Ithuothe tukite guku ni undu wa dada Sara. Igongona ritu ria muthenya wa umuthi. No twage gwika maundu maingi. Ondramenya iturere no riitike. No umuthi tuoka gukenerera. Na kwira mwathani ni wega. Ni tondu he mwana umwe umire muci uyu. No ria oimire guku. Akinya haria rugongo ka Mwangi. Akioya matatu ya guthie Nairobi. Umuthi tiguo acoka. Tondu iguru ni kuri Ngai umaga mundu thutha. Tiga ni ithu turakaranagira. O mundu ni ari muthenya wake. Na muthenya wake hena wakinya. Na muthenya waku ni rucio. Tondu o mundu ni ari ki muthenya wake. Na gitio kinene ndrenda tunengere dada Sara. Umuthi niwe mugeni witu wa gitio. Atugeithie. Atunyite ugeni guku kwao. Acoke atumenyithanie na aria maciaranirwo nao. Na tumenye aciari yake. Nigetha riu tuthie na mbere na inyu ndamuthaitha. Hena mundu ranegena haha. Ukuhurwo ni andu utarona. Thank you. Mwathani agocwo. Muri gandu agoku gitu. Emutike njui. Matha, we mwega. We, mkaje. Petition. Hamari tuane Waweru wa Maina. Ndo muthi ndi dada Sara. Karibu sana guku gitu. Muhesh. Oh, ni athi kahinda. Amenya atene kahinda ndi. Ni akoneka ni mukuri uria kurora goti we. Karibuni sana guku gitu. Njitagwo Waweru wa Maina. Na Maina niwe uyu no ni kukimeta. Na ni no gukena ndirakena muno wa mbere kwi Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi ni undu tuhoire muno na Karo na Ruthu na Ngai ni akinyaniria na muhuri mahe mega ni makahinda na mwiwa mwikaribu muno Ahesh na arata kwa Nairobi mwiwa mwikaribu muno guku irio ni nyingi na gwa gukoma gwikuo na ni mugithukirwo tutuma ni twe hamwe ukaga Kairu nigetha kurigania na muiru wakwa na turi akenu muno ni guka ni eke wa Kairu ageithanie nigetha njite family yakwa na wa Kairu cuge miario kafe haha ni mwageithika ona ni ndi mwega ndakena muno guka guku ka Mwangi tiria mbere ntukite ringi twakiri murata wakwa na ni ndakena muno ni kundia ndeto ndi family mundu wa mbere tokiri muiru wake kuri ogwo tuthakaga na ni ndakena muno ni kumukora na twamenyire na dada twamenyire mwaka ucio rahituki 2024 March na he andu magitiaga ndamwira kana no tuthake nake ndeteire uge yes ukana kuma hindi o tugituria ndugu na nikio tugiukire umuthi ndikwari muno tondu muthenya akiri wake murathimwo amen na gatire na mutumia ana we okawa Kairu no hena muthuri ndana ikuhingira ritho haria we Kamau tamereta wa eha oria no ile wake ro tidakiumba na kabiri gogura kumbwo nani niore oria wina thithimo iruguo ndikwenda kapa karago ayo kana kigana tuena bake karago ngaici atugawe bakarago muraya Samido Kairu wa muraya dokwenda Samido na edinya githira murimo ona ndikele anyiha Samido ya anyiha kwa itatete andu acuti wipevu muthi na maigua mureka njite family yakwa aciari akwa brother ciakwa sisters ciakwa mwambe mumone onako kwi matari hono ndaitu mutiganite ukaya aciari akwa umuthi ndiramuteithia Gai Muhesh wa kuria Thika ni akinya
Era ndo kwa nabia nesi yaragia. Mubuga nyoroke tataki. Oh, if my dad ako reverend, dia kumugeithia. Murega inyothe. Niĩ njĩtagwo John Maina. Njikaraga Kiambu. Gũkũ nĩkuo gwakwa. Na ũyũ nĩ kĩmwana gĩakwa. Mwathani amũrathime mũno. Yes, rĩu nĩndakena nĩ ũndũ wa kuona mũhecimiwa witũ. Ndĩmuonagĩra television-inĩ. Tũtirĩ twatũngana nake. Rĩu ningĩ nĩndakena nĩ kuona Samido haha. Samido ndĩmũĩ kamũndũ kanini no ndakĩnjũĩ. Kwĩrĩ ndahunjagia kũrĩa kwa njororoko harĩa igũrũ karĩma igũrũ. Ona kwanyu mũciĩ nĩ njũĩ. Nyua mathaka nathiĩ. Nyua mathakire ndĩ kũu. Yes. Nĩahikanirie. Na ti ũmwe. Nĩ nyonaga no atumia. Ena thara mũingĩ. Na ngagĩkena nĩ kũmenya nĩ ndakĩmũĩ hĩndĩ ĩyo. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Njikaraga Kiambu nĩ kũhunjagia na ndaigua nake pastor na wa kamũtĩ-inĩ. Nĩ njugaga kanitha wa kamũtĩ-inĩ no ndirĩ ndathiĩ ho. Hunjagia na kanitha wa Disciples of Christ kũu Kiambu. Ngai amũrathime mũno. Amen. Hũra iboito makobi mega. Kaitania mũkai. Muriega. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani mũgeithia Ngai amũrathime. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wanyu ona ndiĩ ingiuga atĩa no Ngai nĩoĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania ona itaerĩgĩrĩire atĩ nĩ gũkambwo hamwe teno ya gĩkeno. Ningĩ nĩ ndĩrakena nĩ mũhecimiwa witũ we nĩ wa kĩhunjio-inĩ na niĩ wa kĩanwe na twĩ handũ tũnyitanĩte gathakame ũguo hakuhĩ mũno. Nĩ ndĩragoca Ngai rĩrĩa werwo anjĩria atĩ mũhecimiwa nĩ egũka. Ngiuga Mwathani nĩ wagĩrĩire. Mwana ũyũ oimĩte haraihu ona ndiũ ingiuga atĩa tondũ rĩrĩa arĩra harĩa ngari-inĩ na niĩ ndarĩra mũno. Nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩake nĩ kĩarĩ na maithori maingĩ mũno. Tũkĩnyitana na kairĩtu ge kũrĩa Milimani tũkĩhoya Ngai. Tukĩra Mwathani angĩkorwo nĩ kĩheo kiumĩte kwĩ wa werũ. Ngai wa matu-inĩ nĩ tũkwenda gũgakuona na nĩ tũkuonete mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa arĩ mbĩmbĩ kirasi mwarimũ wake ũrĩa wamũthomithagia Mami tũkĩgere ndarĩ ya cukari. Ndwarĩaga cukari. Nĩ anjĩraga mwana ũyũ waku ena tũndũ ũguo tofauti ũguo twa gũkenia ciana iria ingĩ. Tuge nĩ kĩheo aciarĩtwo nakĩo. Rĩu ningĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ mwana ũyũ aciarĩirwo Ngai-inĩ na kũrĩa athire ndorire nĩ tondũ nĩ anyitania na ndungata cia Ngai. Nĩ tondũ ona rĩrĩa arĩ na rwĩmbo kũrĩa Blue Spring nĩ ndonire ena atungata aingĩ mũno na ngĩona mwana ũyũ wakwa ndorire nĩ tondũ mbeũ no yumaga thutha. Ndirĩ ũndũ ingiuga no njugire Ngai amũrathime no ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nawe noguo gaku. Nĩ tondũ ona Kaherethu oigire atĩrĩrĩ kaba kĩambĩrĩria kĩũru kĩrĩkĩro kĩega. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno na Ngai amũrathime. Amen. Na nĩ ũndũ wa ndũitũra mami ti waraneo mirioni ĩyo ĩmwe ũguo mũtikamuohio tukũ gũcoka nayo Nairobi. Aya ikarai thĩ mami na baba. Sister ciakwa na brother ciakwa nĩ ngũma introduce mwĩ hakuhĩ mũtigiũke. Arĩ mbona gwitũ tũkorwo tũrĩ anoru ithuothe. Gaka getagwo Karuthi thiĩ ũikare thĩ. Ũyũ etagwo Nyambura nĩ arikana Njũgũna Aroni. Ũyũ nake etagwo Shemu ikara thĩ. Ũcio rĩu mũtindaga nake gũkũ mateti ũguo. Ndĩrona njeci yaku ĩihũire kũrĩa. Mekuothe nĩmetĩte kũmenya. Maihũrĩtie haha. Ũyũ nake etagwo Harun nake ũyũ nĩ mũtumia wa Harun na kana ka Haruni Karathi. Ũyũ nake etagwo Wambui ũyũ nĩwe second born witũ na nĩwe wanguaga agĩthumagĩra. Nake ũyũ nĩ mwana wa Wambui etagwo Maina nĩwe first born
ucio ni Mungai wa Mbui niwe second born o nake ti Sogoni wakwa ni ndatunyanire muthire kwi mami witu agituika wakwa karathi hindi kari kiri form 4 ni he undu ngi ndatigia ndanyitire ki ndananyita ni kurekera kiri jete ndo timu yakwa Karangu ukai aria tucutaga nao briefly my team Moti yo kana turoge kanya kau komanda Madalena tiga kurora muheci uguo muheci na mutumia Madalena Madalena torana kuria guotuku tukoragwo tureigie by the way ona he matakinyite o mundu ekuga taritwa no rekaga very briefly mwakiria ngamutunya gikero tukapia he awa chiaridi mami witu wa shuti Muriega njitagwo gaceruka na matha bagikundi neko kau karoro ta firifiri Muriega na niĩ ngetwo Monica kana Magi Muriega rĩngĩ ina njitagwo wa Kevin na nitukire guku tukenanire Muriega rĩngĩ niĩ njitagwo Waithĩra dada ni mamito Sirekuwa wekere Waithĩra Unakira kakamiso Muriega niĩ na ngetwo Godofia muiru wake Takitaikara haya na nduka mathuma joki Tanyita Muriega mwathani agocwo niĩ na niĩ njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana dada Sara na dada Sara ni mami mithako ati dada Sara unataka kuiba nyota kana Njoki wa dada Sara na nĩ gathugumaga ũrĩrĩ Muriega rĩngĩ amarĩtwa makwa nĩ Florence Njuguna kana Wanjikũ wa Kairũ mami itũ nĩwe nyina Kairũ umuthi ndurokanaga mũbuto wa Wanjikũ nĩ wĩthambirio mũthĩ hathoguo baba Marũire na nyũkwa ĩni nĩ kĩimbĩte kĩroma ũguo pitisha thuno Muriega ina nije tagwo Jason kana Njehia na nĩ gagũkũ na haha ũgĩthi mũkũyũ-inĩ ĩndĩ wa na ndoka nĩ gakĩrire njuĩrĩ cia andũ a Ngoma kama Dareda Muriega niĩ njĩtagwo Madarena kwĩ nake kwerwo atĩa Kamwangi twĩ gũkũ mũciĩ Kamwangi mũheci nĩ arakũrora kau Samido nĩ kĩ ikarathĩ Madarena na nĩ niĩ manager wa gĩkundi Samido kana mũtumia ũngĩ nifunike thuno oka Sogoni Muriega njikayu ũguo agĩkorwo nĩ ũranyona harĩa ũrĩ niĩ njĩtagwo Njuguna kana Sogoni mwathani akumio na kĩo nĩye mami gaka nĩko twambĩti nake comedy by the way arĩkia thukuru tũkĩoerera na kahana ithaithe nĩwe ũyũ mwathani agocwo ĩra niĩ njĩtagwo husband wa Manyugi kana wa dada Sara kuma Nyandarua no mbere ngũhũraga nĩ ahũraga na nĩkĩo gũkũ ndiraria mũno tondũ ndĩ ũthoni githĩ mũtirĩ ndĩ ũthoni na nĩkĩo itararia na nĩ gakuhĩ ũguo mũrona kahana noguo kahana ũguo noguo mũtigeterere maũndũ mangĩ ũguo noguo kahana nĩ mwanyita tai kamwaganire andũ a gũkũ gwitũ Mwathani agocwo Bwana asifiwe mwathani agocwo Nina wa Kamau harĩa wĩikarĩte tũrakũhoya ũke na haha thutha mahali umekaa kuja hapa Susa na sadaka ya last time mũtiarutire wega na nĩ mũĩ wega ũguo tũhunjagia na ũyũ njĩtagwo pastor kana Sam nĩriĩ ciarĩ ndĩ na nĩwe nderĩte nĩ anyiha mũtukana mũhunjia nĩ wanyiha nĩ ngwarĩtie kana njokere njĩtagwo wa Kairũ kana Kairũ wa Ndĩya reke njarie tondũ ka nĩ nguona kanya kangĩ ga kwaria njarie ndĩkie njuge ndĩ mũkenu o rĩngĩ nĩ kuona kĩrathimo kĩa dada Sara nĩ mũrata wakwa nĩ tũikaraga thĩ akahe ng'ano ngamwĩra nĩ maheni
ati menda ati athia kuhingithia mundu endagia matunda aneo ciringi 50 one giaku twina Jason uria wi haria ngamwira ni maheni riu umuthi ngaigua ndi mukenu muno nyonete kirathimo giki ati uyu ni onaga 50 agakena muno riu ni milioni aranyitithio ni murathime ndo gake ngombe wa kairo no nginya goko igana ri guona kai twarikia ni ugwita aini to makiriku wow ya murathime muno asante tuhurire dada Sara ruhiru wega